Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV. Rũcinĩ rwa Jumatatũ twacemania mĩtambo-inĩ tũkorwo tũgĩthoma maingĩ megiĩ gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ngatĩka mũno gũkorwo nyitanĩire na ndagĩtarĩ Karecio ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũtũthomithia maingĩ megiĩ ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ arĩa mathiĩte na mbere kwĩingĩria mĩtugo-inĩ ĩno ya kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Tũtiramenya nĩkĩ gĩtũmi, na nĩ tondũ twacokereria ikereka rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩrio gĩtũmi kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩingĩria gũkorwo makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ. Ndagĩtarĩ, tũtanaikĩrie nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria stages ici cia ndawa cia kũrebia, na twakorwo ũgĩtũthomithia ya mbere, rĩrĩa tũingĩre stage ya kerĩ na ya gatatũ. Mbere ya tũingĩrĩte kũmenya gĩtũmi kĩnene rĩ kĩa mbeũ njĩthĩ ĩno gũkũ bũrũri-inĩ kwĩingĩria kũhũthĩra ndawa ici cia kũrebia nĩkĩ? Ĩĩ, nĩ ngũgwetete stage ya mbere ĩtagwo euphoria feeling. You feel as if ta wĩ thĩinĩ wa utopia of the world. Na no what happens, the brain cells iria ciĩ thĩinĩ wa kĩongo kĩa mũndũ cikiriĩtagwo only once by God, na ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa kanyamũ komũ mũno getagwo skull. Nĩ Ngai tendaga brain cells icio ihutio nĩ kĩndũ, no rĩrĩa wanyua thigara, chemical ĩrĩa ĩgwĩtwo nicotine na chemical iria ingĩ ci thĩinĩ wa thigara ta tar, icio ciothe cithiaga igathũkia brain, na brain cells ikambĩrĩria gũtuĩka ikaingĩra into dormancy, iria ingĩ igakua, iria ingĩ ũkambĩrĩria kũremwo nĩ gwĩciria. Na ũngĩkorwo wĩ wa form 1 kana ũkorwo wĩ wa form 4, wambĩrĩrie kũnyua thigara na bangi na ngwai na kaya na opium na icio ciothe igwetagwo nĩ mũiguaga ikĩgwetwo igĩtwo drug of abuse, ciothe igũikũrũkia brain yaku, mwĩcirĩrie waku, ihũre nyamũ twĩtaga brain memory, icoke ihũre nyamũ ĩngĩ twĩtaga brain striking power ĩrĩa mũndũ ekaga mathabu nayo, ihũre mwĩcirĩrie wa gwĩciria na ihenya, ũkambĩrĩria gwĩciria kahora. Ona wahota kuona ona mũndũ ũnyuaga thigara, wahota kũmwĩra kĩũndũ, mwĩre ng'ombe itũ nĩ yagwa rũĩ, ũkona akwĩra kĩa kĩbiriti, kĩa kĩbiriti, nĩguo mundie okĩrie okĩrie brain. Na rĩu okĩra agakũria atĩ ng'ombe nĩ thire thoko-inĩ gwĩka atĩa, na ona ndararirikana nĩ rũĩ, tondũ nayo brain memory nayo nĩ thũku. Stage ĩyo ũcokaga ũgoka stage 2. Stage 2 ĩyo rĩ, nayo tũmĩtaga confusion. Watekita a week, watekita a month, after an year perhaps, kũringana na one ndawa ĩrĩa ũratĩki, method ĩrĩa ũrahũthĩra, akorwo nĩ injection ĩ ninaga mũndũ na ihenya mũno, akorwo nĩ ya gũsniff, akorwo nĩ ta ĩno rĩu ũrona akubel ici irekĩrwo gũkũ iromo-inĩ aha, ĩgucagio nĩ kĩrĩa nĩ cavity, ĩgucagio nĩ capillary cia cavity ici ciũkaga magego-inĩ, nĩkĩo wonaga ĩgĩkĩrwo hau. Ĩtũmaga mũndũ aikũrũke, agaikũrũka, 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 ũkonaga rĩu mũndũ ũrarĩ form 4 agakinya agatuĩka wa form 3, kĩongo uniform no ya mũndũ wa form 4, agaikũrũka agatuĩka wa form 2, form 1, standard 8, agaikũrũka agatuĩka wa standard 4, 3, 1, ũkona kĩongo gĩake gĩatuĩka ta kĩa mũndũ wa nursery. Na atuĩka ta mũndũ wa nursery, mathabu ndagacoka gwĩka rĩngĩ, onakorwo nĩ kĩgerio gĩcoka kiuma, ũkona mũndũ ũcio nĩ agwa. Harĩa mbere-inĩ form 3 ararĩ very good, no ambĩrĩria kũnyua drugs, gĩthomo gĩothe gĩgathira. Rĩu angĩrega gũteithĩrio hau, aingĩre ĩyo ĩtagwo second stage ya confusion, nĩho aciari mambagĩrĩria kũmenyera mwana witũ ena thĩna, tondũ aroraga mamu wao ũũ na gwĩthikĩra na kwahingwo thukuru araikara ũguo, nĩ mũndũ mwĩthĩ na nĩ araigua heho. Mwanake nĩ arĩ rugarĩ ũrĩa ũrehagwo nĩ energy ya ũyuthi na hormones cia ũyuthi. Mũndũ ũyũ ũrona arota mwaki kwĩna riũa, kwagĩa kĩbinda angiuma nja na ndarenda kwĩyoga. Rĩu ũcio Esther na wario nĩ mamu wao nĩkĩ, ũkaigua no acokirie, "Ah, sio kitu." Ni nini? Ni kupoa tu. Kwa nini unapoa? Hakuna diabo. Diabo ni nini? Hakuna noma. Na agatuĩka shy, ndarenda kwarĩria mũndũ, na hĩndĩ ĩyo ũkona nĩ arega company ya andũ a form 4, nĩ arega company ya andũ a thukuru, ũraigua arenda gũcera na andũ arĩa mangĩmũ supply na kĩrĩa anyuaga. Stage ĩyo rĩ, angĩrega kũrorerwo hau, arauga hakuna, hakuna kitu, ndarĩ ũndũ areka. Nĩ atwarwo thibitarĩ na ihenya. Caria rehabilitation as fast as you akorwo wĩ mũciari kana wĩ guardian wake, na ndũkamũrekererie, tondũ brain nĩ ĩgũtĩkwo over aingĩre stage ya gatatũ. Stage ya gatatũ nĩyo the worst, tondũ nĩyo mũndũ agĩaga na nyamũ twĩtaga thĩinĩ wa Gĩthũngũ tũmĩtaga mental psychosis. Mental psychosis rĩ, nĩ brain ĩgatuĩka overtaken by the power of the drugs, na cells ikaremwo nĩ kwĩrutĩra wĩra, atĩ aga ndawa ĩyo ona njohi amĩaga no mwaka. Na nĩkĩo igua anake makiuga nĩ marathiĩ kũruta roko. Hĩndĩ ĩyo e thĩinĩ wa mental psychosis, na ĩkoragwo ĩ very dangerous, na tũgĩkũyũ tũmĩtaga ya kũririma. Akaririma na no aririme nginya mĩaka yake, na ona angĩtiga ndawa ĩgũkinya third stage, kwĩ hĩndĩ ĩgakinya. O ta rĩu njĩrĩgĩte gũthiĩ kwaria na gũkũ kũndũ kũu na gũkũ mountain na kũu rũgongo, mũthuri ũmwe akĩnjĩra hĩndĩ ya mbara o nĩ meragwo manyue bangi atĩ nĩguo mahote kũrũa. Ah, rĩu na nĩ atuĩkire wa kanitha wa PCA. Thiĩte ngĩheana lecture, akĩnjũria, "Ndagĩtarĩ, hau nĩkĩ ta rĩu ngoragwo ngĩka atĩ kĩrĩa bangi ĩyo twanyuaga rĩ, no ĩrurumũke?" Ndĩmwĩra ĩni. Akĩnjĩra, "Koguo nĩkĩo njiguaga ndwarithĩtie maithikiri ũguo, ngaigua ndetwo, na ndarora thutha na ndarora mwena ũyũ ũngĩ, gũtirĩ mũndũ ndĩrona rĩngĩ, ngaigua nĩ ndahuhĩrwo kĩhũni." Ngĩmwĩra icio nĩ nyamũ twĩtaga wambagĩrĩria kuona hallucinations. Hallucination nĩ indo itaronwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ũkambĩrĩria kuona kĩrĩa, ũkambĩrĩria kũgĩa na illusions. Wahota kuona ta nyũmba ĩrĩa ũikarĩte ta kwĩna nyoka, ta kwĩna mbũmbũĩ iroka gũkũrũma, na thithi na gwĩthũa. Athũngũ magĩaga na nyamũ twĩtaga goose pimples, ta ngũkũ ĩmunye ngothi yao. No ithuĩ African, tondũ Ngai atũmbĩte in a very wonderful way, ngothi itũ ndĩtuĩkaga so much affected, no brain ĩtuĩkaga affected so much. Rĩu mũndũ ũyũ arega, nĩ kũrĩ iũndũ ingĩ ci happenaga also in the brain. Maitho mahũra mbica ya kĩndũ rĩ, gĩakinya brain rĩ, ĩkaremwo nĩ kũ-interpret nĩkĩ arona. Ona no arore mami wao ũguo, ecirie nĩ mũndũ, nĩ mũtumia ũngĩ, nambĩrĩrie kũmũhũra. Nĩ kũigua anyui a bangi arĩa marekereirio nĩ aciari ao, magĩciria atĩ tondũ aciari aingĩ thĩinĩ wa Kenya, na kĩrĩa gĩtũmĩte ndawa ci spread nĩ atĩ they don't accept ciana ciao nĩ iranyua. Ona erwo nĩ mwarimũ, "We nĩ ũgoka mũrũguo nĩ anyuaga drugs," "Ĩĩ, nĩ kuonera mwana wakwa." Acokaga mwana ũcio agatuĩka very dangerous to the mother. They can even rape their mothers, they can even kill their dads. Na nĩkĩo ũraigua mũndũ aroya kahiũ agathecanga mwana wa nyina kana kairĩtu kamũrega, tondũ ena illusions na deliriums na maũndũ macio mothe maroka na tũndũ tũingĩ. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũteng'erio rehabilitation as soon as possible, na mũno lecture. Ta rĩu lecture ĩrĩa niĩ ĩmwe twaheanire handũ kũndũ kwarĩ former PC wa Nairobi wĩtagwo Muthee Kaguthi, and he is a great man of this country, akoretwo auma Nyanza. Ngĩtwo nĩ mũtumia wake na andũ mendaga youth yao. Koguo ngiuga atĩrĩrĩ, ngiuga nĩ wega tũmenyerere rũrĩrĩ rwitũ. Anjĩrire reke twambĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo NACADA. It is a big it's a long history, no ngwenda kuga nĩ wega kũmenyerera maũndũ macio, tondũ mũndũ athiĩ na mbere kũnyua ndawa itirĩ treatment in rehabilitation. Ta ĩmwe ĩrĩa niĩ ngoragwo ngĩhũthĩra ĩtagwo community based, ĩtagwo Narconon, ĩkoragwo only in American places na Europe, is very costly. Gũcokia mwana thutha wa mĩeri 6 arĩhagio 7 million Kenya shillings. You Tutanakinya haha ha rĩngĩ mũndũ angĩkorwo eingĩrĩte thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia, tutanakinya hau ha kũingĩra atĩ nĩ rehabilitation center, Nĩ wakorwo watũtarĩria mĩthemba kana stages icio cia ndawa cia kũrebia rĩrĩa weingĩria kuo thĩinĩ wa kũhũthĩra ndawa ici cia kũrebia. Maita maingĩ no menya rĩngĩ mũndũ angĩambĩrĩria ũndũ rĩ, nĩwona nĩ wakorwo nĩ wamenya nĩ kũrĩ advantage na disadvantage. There you No are. rĩu haha tũtikwaria ũhoro wa advantage cia kũhũthĩra ndawa ici, tondũ kũringana na ũrĩa watũtarĩria nĩ twamenya atĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ti ũndũ wagĩrĩire, na Aca. nĩ tũrona nĩ ũndũ ũratũma nginya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ magakorwo makĩingĩria maũndũ-inĩ nginya matarĩ mega, toguo wakorwo ũkiuga ũhoro wa kũragana na maũndũ mangĩ matarĩ mega. Rĩu ngwenda gũtũtarĩrie rĩrĩ, kumana na kũhũthĩra ndawa ici cia kũrebia rĩ, nĩ disadvantage irĩkũ kana nĩ mathĩna marĩkũ mũndũ acemanagia namo rĩrĩa weingĩria thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia? One, you lose your personality as a human being. Ũkarejectwo, one, ũrejectagwo nĩ society, ũkarejectwo nĩ community yanyu. Akorwo nĩ kũrĩ kĩrani inyua kwanyu, kĩrani yanyu ĩgakũmena, ũgetwo mũgũrũki, tondũ mental psychosis nĩ ũgũrũki, is about madness. Na rĩu wĩkaga iũndũ no getigĩrwo, ciana ikerwo akorwo wĩ mwanake ũndũ ka ona ũndũ ũngĩhikio nĩ mũndũ na nĩ ũkwĩrwo nĩ ũkũma affect mũno, ũkaruci gĩthomo, ũkaruci wĩra akorwo ũrarĩ mwandĩke, tiga nĩ kambuni imwe cikoragwo ciĩ very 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 active. Ĩĩ, rĩu koguo ngauga nĩ wega, kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũrucaga in life, ũgatuĩka kĩguguĩ kĩa mũndũ. Na ona nĩ nyendaga kwĩra thigari na andũ a media ta inyuĩ, madam Wambui, nĩ nyendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, tigai gũcoka gũteng'eria atĩ tondũ mũraiguire mũndũ ahũrana, andũ othe a media magathiĩ kũu. No rĩrĩa angĩacavirwo rĩ, tondũ ona mũtirĩ mũcavu, ndũkoragwo wĩ nomo rĩngĩ. Na brain cells, ngĩrĩkia, tondũ ngwendaga kwamba kũrĩkĩria hau, brain cells, Wambui, they are created only once in lifetime, na icreatagwo from one day of conception nginya mĩeri ta mĩeri 5, mĩeri 6 hau mũndũ akoragwo ena all the needed brain cells iria Ngai endaga ũhũthĩre. Na nĩkĩo njugire harĩa mbere ciĩkĩragwo skull-inĩ, gaskaro-inĩ ga kĩongo karingagwo na ithanwa na gatikue nĩ ũrĩa gekomũ nĩguo ndũgacihutie. Koguo wacihutia na thigara through the lungs, igoyo nĩ thakame, igoka kĩongo, igoka meciria, we nĩ wathira, ũkaruci brain striking power, ũkaruci memory, ũkaruci indo nyingĩ mũno mũno mũno, nginya gĩthomo, ũgatuĩka a liability to the community, to the country. Na thĩna ũrĩa wĩna thirikari ya Kenya today nĩ tondũ we have refused to face the issue of drugs, tondũ ta rĩu gũkũ thukuru ĩmwe ĩroragirwo ciana 7, no 9 ya airĩtu nĩ kairĩtu kamwe. Handũ ha thirikari ĩndikirĩe atĩ is a public is a menace within our society, mwana ũcio nowe watwarirwo anga igoti-inĩ, ona ndimenyaga ũrĩa kesi ĩyo yathire. We need to come up and say enough is enough. Na nĩkĩo ũrona mũndũ aroya pistol, ũkaigua nĩ aratha, na is a very very important person, member registrar wa mawatho, member of parliament, akaratha just a boy ũraina tondũ wa icio cia ndawa. Mathĩna marĩa mothe me Kenya marehetwo nĩ drug abuse, na it is high time this year 2020 tũrũe na drugs. Na niĩ ngenire mũno, nĩ ngenete mũno nĩ inyuĩ kũhe invitation njũke twarie ndeto icio. Thank you mũno, ndagĩtarĩ, nĩ ũndũ wa gũrathiĩ na mbere gũtũthomithia maũndũ megiĩ ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia kana drug abuse, makĩria mũno kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. Tũkwamba gũikĩria oro hanini, tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya Gĩkũyũ Rũcinĩ. Ririkana ũngĩenda kwaranĩria ithuĩ, no waranĩrie ithuĩ kũgerera mũtambo witũ wa Facebook, nĩ Gĩkũyũ Television, na kwa mwena wa Twitter twĩtaga Gĩkũyũ TV underscore. No ũkorwo ũgĩtũtũmĩra kĩũria gĩaku ona kana ndũmĩrĩri o yothe wĩnayo. Na ithuĩ nĩtũgũkorwo tũgĩthoma mbere ya tũtirihĩte tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twambe tũikĩrie oro hanini, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ĩno kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthoma maingĩ megiĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka kana nĩgetha tũgĩteithĩrĩrie mbeũ njĩthĩ gũkorwo matekwĩingĩria thĩinĩ wa ũhũthĩri wa ndawa ici cia kũrebia. Ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.